Itura ria Athi Juja Farm mihang'o irathie na mbere o ta ya o muthenya, no family ya Daniel Muriithi ikinyitie mocarĩ-inĩ kuoya mwĩrĩ wa Muriithi. Kĩeha na ihoru ikahobanĩria family ĩno, aingĩ ao makĩoneka kũingĩhĩrwo nĩ meciria hihi ma ũrĩa Muriithi arakuire. Itu ria kĩeha rĩracuha kinyagia kwao mũciĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko make. Ndio tulisikia alitokea huku town, akapigwa kishwa, akarudi akashukuliwa, akaenda akatupwa huko, tukulitiwa kitu saa 3. Gĩkuũ kĩa Muriithi no ĩmwe ya ngero iria aikari a Athi marauga matũngĩtio nĩ gĩkundi marauga nĩ kĩa nyumba 10 kĩrĩa marauga gĩkoretwo gĩgĩtharĩkĩra makĩria anake na kũmagera ngero. Nginya andũ a maroka nginya ũteharĩirie, andũ amenya na kũrĩa maraima mũrakorwo o rĩmwe. Narutirwo harĩa arĩ wĩra-inĩ wake, akĩruta wĩra wake, agĩtwarwo nginya na kũrĩa cang'a ĩrarugĩrwo, akĩrwo atĩ we nĩ ũrathiĩ kwĩra andũ a cang'a mohore. Amwe ao marĩ na irema cia mbara iria matũngĩtio nĩ gĩkundi gĩkĩ, na angĩ marauga ona nĩ marutĩirwo mũkana mathame. Wanapiga watu kuumiza na kuharibu sura zao, ile ambao hawana makosa, ama pengine hata kama wana makosa wanafaa wapelekwe kwa sheria. Marauga ona matũngĩtio ngero ici mahũra riboti kũrĩ borithi, matirĩ ũteithio marona ũndũ ũrĩa rĩu ũmarigithĩtie kwao kwega nĩkũ, o rĩrĩ marorota amwe a arĩa moĩ wega nĩo maramarumia kana kũmarutĩra mĩkana. Ũyũ nĩwe warĩ ũmwe wa mbere wa kũmũhũra na kĩboko nyahunyu. I'm not ready to go. Arĩ ũcio amanĩwe rũgamĩrĩire yothe na ndarĩ hakuhĩ. Ngero ici igĩthiĩ na mbere kwĩhĩrĩria, nao aikari magaikara na maĩ nda na kĩeha. Mũnini wa komishona wa kaunti ĩyo Charles Muriithi nĩ areganĩte na ũhoro atĩ gĩkundi kĩa nyumba 10 nĩ kĩragera ngero ici, na akauga ndarĩ riboti ta ĩyo amũkĩrĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Haron Njoroge wa Maina.